tene na tene na mudanya wa mudo ni atotugete, agato hekira adimo kia mueo na kia bura, na agato hekira adimo kia mudi kafu wito dini wa kathidro kuto togori adeni e wagu atani rado na kuto heki gokia gai mudanya wa mude, ne tokwa dago kimo gwa toge ni nyuo de mokete, na nye murato fuata kuhudira metabo, deni wa save sito ya mudanya wa mude, to ikarede, to hoe na ihoere amada ni dewi to weigoro, Rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, thamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. No ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa tũhagĩrĩra matwĩhagia, na ndũgatũtware mageria-inĩ, no ũkũhonokie ũtonoke. Ngai mwene hinya wothe we ngoro cia andũ othe nĩ hingũre kũrĩ we. Namo merirĩria mao mothe nĩ mamenyetwo nĩ we, na ningĩ gũtirĩ maũndũ ma hitho ũtoĩ. Theria meciria ma ngoro citũ na ũndũ wa gwĩkĩra roho mũtheru waku thĩinĩ wacio nĩgetha tũkwendage kũna na tũgocage rĩĩtwa rĩaku rĩa mũrĩa tũrataguo nĩ gwĩka nĩ ũndũ wa Kristo mwathani witũ. Mwandĩki marũa ũmwe nĩ okire ho akĩigua magĩciira na amenya atĩ nĩ macokeria ũhoro wega akĩmũũria atĩrĩ, nĩ rĩathani rĩrĩkũ rĩ mbere ya marĩa mangĩ mothe? Nake Jesu agĩcokia atĩrĩ, rĩrĩa rĩa mbere nĩ rĩrĩ, igua we Isiraeli, Mwathani Ngai witũ-rĩ, Mwathani nĩ ũmwe, nawe enda Mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe na muoyo waku wothe na gwĩciria gwaku wothe o na hinya waku wothe. Narĩo rĩa kerĩ nĩ rĩrĩ, enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩendete we mwene. Gũtirĩ rĩathani rĩngĩ inene kwĩ macio. Ithuothe hamwe tuge, Mwathani tũiguĩre tha. Mũthenya wa kiumia gĩa gatatũ mbere ya hĩndĩ ya gũka. Ngai we wĩ kũndũ gwitũ gwa kũgitĩrwo, onawe hinya witũ, na ningĩ nĩwe kĩhumo kĩa maũndũ marĩa mothe magũtũma andũ makũrũmagĩrĩre wega. Hiuha twagũthaitha kũigua mahoya marĩa kanitha waku ũgũkũhoya ũkũrũmĩrĩire, na wĩtĩkĩre gũtũma atĩ maũndũ marĩa tũkũhoya twĩtĩkĩtie tũmone na ma nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Thĩinĩ wa marũa marĩa Paulo andĩkĩire kanitha wa Korinitho, wa mbere, marũa marĩa Paulo andĩkĩire kanitha wa Korinitho wa mbere, mũrango nĩ wa gatandatũ, tũrutie mũhari wa ikũmi na igĩrĩ. Marũa marĩa Paulo andĩkĩire kanitha wa Korinitho wa mbere, mũrango nĩ wa gatandatũ, tũrutie kamũhari ga ikũmi na igĩrĩ. Niĩ-rĩ, wĩguo ndirĩ hĩndĩ hingĩirwo, no rĩrĩ, ti maũndũ mothe marĩ ũguno. Ĩguo ndirĩ ũndũ hingĩirwo, no ndingĩtĩkĩra nduĩke wa gothogo nĩ ũndũ o na ũrĩkũ. Irio cia nda o na nda nayo, irio nĩ cia nda o na nda nĩ ya irio, no Ngai nĩ kũnina agacinina ciothe cierĩ. Ĩndĩ mwĩrĩ-rĩ, ti wa gũtuo wa ũmaraya, tiga ũtuĩke wa Mwathani, nake Mwathani athage mwĩrĩ ũcio. Na Ngai
ni ariokirie mwathani na ithuyo na ithue nigo nigo turiokia agaturiokia na uhoti wake kai mutoe ate mere yanyu ni ciega cia Kristo na kuona ate itarie oguo ri mugukienda joe ciega cia Kristo ni citue ciega cia muka wa maraya kuroaga gutuika uguo kana mutioe ate mundu ugwatana na muka wa maraya matuika mwiri umwe nake nigukorwo nikwerirwo atiri acio eri no matuike mwiri umwe no riri mundu uria gwataine na mwathani ri ucio ni matuika roho umwe nake uragirai umaraya rihia ringi oriothe riria mundu ehagia kihumo kiario kinja ya mwiri no riri mundu wa kuhura maraya ni mwiri wake mwene ekwihia kana hihi mutikumenya ati miri yanyu ni hekaru ya roho mutheru uria wiikaraga thiini wanyu uria mwahirwo ni ngai inyue ri mwene inyue ti inyue ni undu ni kugurwo mwagurirwo mugikirutwo kindu kigoro tondu ucio ri maundu ma miri yanyu gocithagiai ngai namo ucio niguo waraka witu
tukete na odo waku bora wete kia wani kea neje tukete ya gayo maitha wito mwene hinya wode mubi wa igoro na adhe na waida siyode shone kaga na itone kaga na agete kia madhani mwe Jesu Kristo moro wa gai ya washe onewe wa mumwe washe onewe bere ya mede na mede gai umete gai udheri umete udheri gai wama umete gai wama ya washe onatikobo obiruo nige mudheba wake na waida ni mudheba umwe kuna na seida siyo the siyo biruo newe ya waikoro kiliaki maigoro ndubi ito aduwaadhi nigeza kuhono kio akigea na mwere akishona mwere tuweta kwa Mariamu na uduwa hinya wa raho mudheru akitika mudu na nige aki abomu tigo ni ndubi ito hidi hapa into Pilato akinyari iluo akikuwa akiviko akihaisa igoro Elwe ikada kwa koine kura kwa hide vitu. Na kenea gaso kono enea siji la memuwa na arama kwete. Na goza maki wa kedu gathira. Na nige nitiketia roho mudheru. Mwadha ni vitu na muhea ni muwe. Mweta kore hida vitu na kore morio. Na ure hama na hida vitu na morio tulagia duna kagosho. Ure wara gena tunu atuwa na fii. Na getika kanidomo na we. Na neumwe na ure watumo. Na getikira atu nikuru fatidi omo wako wa heri ya mehia. Nigitereko. Magayo theri wanyu therere andu othe niguo mone mawira manyu mega nao magocaga ithe wanyu uri ove iguru ani togutia ngai muno togwo tukugeta tukiambiriria muthenya wa muthi muthikafu itu ari hamwe na ithwe nigetha tuhe kigo kia ngai itikira kuhingura ngoro yaku bi uraturumire na bigikaro giki na waigwa mugambo wa ngai ndukae kumia ngoro our bishop we are really grateful to have you this afternoon tukiheo rwimbo nigetha twamukire kigo kuma kwi muthikafu Shukuru wiki gatha karamedi. Yo mwathani ngai. Kuma kiumia ni ukoretwo gitwarire na kiugo giki. Kirogia na handu thini wa ngoro citu mirahuko ya muthi tondu wa Kristo Jesu mwathani witu. Amen. Thank you. Ngai ni mwega. Na hede ciothe. Thank you. Thank you so much assistant provost na retra tugata nao. Na thengi nyua thea kristiano yudo wa gai kumulehe miara hukoya umuthi. Kiwa kikia gai yekuga, don't you know
that your body is a temple of the Holy Spirit, who is in you, whom you have received from God. You are not your own. Verses 20, you are but at a place. Therefore, honor God with your body. Honor God with your body. Theme ya mweli yoyo, they worship the Lord with our bodies. Worshiping the Lord with our bodies. Hidi adere shiregi horo wakioge kihwai, nidire uliria. Miki gato meteva oru, adike detu ishishia mweli. No, give them a tomi haritu toge, tuina hau kabere. If you read from kamu hariga ikuminaya igire, nego kueneka takwale a lot of sexual immorality. Na kwale no dharia moige muno, ule awale kanithaine, ihidareu. Na odoa kere, ogithomani ukuenata kwale no koroku moige muno, Toniego kana kalia ohoro wakamu haliga ikumina idato that food is for the stomach and the stomach is for food. Kwa nego kukioneka, to my assumption, two things were happening. Udua bere de kwale na deto isho dagwe tashia waganu muige kanithaine nado kuengage na umaraya. Na hiyo mara yokahuruo ginya kanithaine na ndo wakere ohoro wokoroku wali munene muno wairio na maudu macio mere makituma vauru adikire andu a Korintho marua maya na kirikiriria ri aka malirikani ate malirikane ate mire yao ni hekaru ya roho mutheru wa Ngai. Mire itutu kaka hekaru ya mwadhani na ke. Mire itutu kaka hekaru ya mwadhani na ovatithio. Hidatua heo dhakara medi ovatithio. Ukavatithio dhini ware torea gaithe na gaimurio na gairo homu dheru. Na wavatithio na utatu mudheru wa gai. Mwere waku ugatika utuika wakulege ugatuika na waguto gorio nire homu dheru wa gai. Na vaura agacoka akaririkani andu aya kamera maririkane na niguo kamuharika mirongo iri karaiga you are bought at a price mwagurirwo na thogora thogora uria vaura arari uhoro waguo ni thogora uriku ni thogora wa mutharaba ucio niguo thogora uria vaura arari uhoro waguo thogora wa mutharaba. Thogora ũrĩa Jesu Kristo arutire hau mũtharaba-inĩ nĩgetha we na niĩ tũgacoka kuona ũhonokio na akamaririkania atĩ thogora ũrĩa marutĩirwo it is a price that cannot be redeemed na mbia to thogora ũrĩa twagũrirwo naguo nĩ thogora wa wendo wendo mũnene mũno mwathani agĩtwenda nginya agĩtũkuĩra mũtharaba-inĩ nĩgetha tũkona muoyo na agakimera koguo thutha wa kumenya uhoro ucio ni mwagirwo ni gutiya Ngai na mire yanyu kwiragwo ati 60% ya mwire wakwa na waku ni mai ndio kana ni uri wamenya uguo ati 60% ya kimwire giki ona kiigana uguo ni mai matheri na another 20% in waste kido itakiri kiavata na the other 20% shigai kuo ni mahede na veins tumekiha na dhakameria ugikorago winayo. So the big portion ya mwiri wa mudu ukorago imai na nikio mudu agikua umuthi kwina kihoto ya ati ugikinya mudhenya ushioge the day after tomorrow tugwitaga ke iyo rush oke okay. Ugikinya oke okay. Ugikinya oke okay. Mwiri waku no muhaka waje gwitika na nikio mudu akua ekiragwo thini wa barabu
Todo maema shomaji ya wukuma, ukikinya oke. It's only one day, ukikinya oke. Mahede ni matiga na gananyama. Todo maene maima. Nanekio, age koroniore wadi mochare, modu akua, akiruto fridge. Akorago akiruto maima igemono. Akigucio agucagio na mai maingi muno na ndo aria marutaga ira mochari ni marutaga ira muritu muno to marutaga matida makihura mai mai macio makorago maimete ku mai macio makorago maimete mwireini na ni kimundu wothe unless in very rare cases mwire wothe wakua ni gucirinki ucirinkaga ti kuneneha ulenehaga no ngineneha ni abnormal ukorwo ni urekirirwo dawa nyingi makiria ya ku preserve na nikio gya to monene he no in the normal circumstances mwire ni kunyiho nyihaga tondu mai ni guthie mathiaga makiumaga thini wa mwire ucio na mundu agacoka agatigwo na nyama na agatigwo na mahindi na ndiwe kana ni uri wamenya ati thini wa mwire wa mundu nyama na mahindi citikoragwo cinyitanite in between ya nyama na mahede ni hakire na maai na edokothi ni wagai mwere ni guokuaga mwere wothe wa mudu ni guokuaga no roho wa mudu ni uturaga no ni gweda gukuririkania ati the body is the house of the soul mwere ni guo nyumba ya roho todo roho duikaraga kundu riera ini tori roho mutheru ikaraga roho wa mudu uikaraga thini wa mwiri na kiria ngai okaga keheria thini wa mudu nigetha mudu atuike kiimba ti mwiri kiria ngai eheragia ni roho na roho ehera mwiri ugatigwo na mwiri ni useless utari na roho the body is useless utari na the soul na koguo mudu ni agirwo ni kumenyerera roho wake muno to roho wa mudu ni guo gatura tene na tene no ti mwiri endwa ko thini wa ngai ni twagirirwo riria twina mire itu uhoro wa kumenyerera mwiri waku ko feed wega na ko feed with a balanced diet na ni kwagirire mundu kuriaga thaithia ciagirire kuria angikorwo ngai ni akuhete irio no agirwo ku feed mwire waku because it preserves the body tondu mwire na nokio kuona vauru akiario horo wa irio mwire kire ke utumaga uture ni tondu ni uheagwo kindu gia kuria undu uria ungi mundu ni agirwo ni guthambia mwire wake na kuikaragia wega na gutuma wage kunuga todo mwiri ni todo wa mai macio maimaga nikio mundu arutaga thithi no nyingi muno na leo produce thithi no nyingi muno igatuma mwiri waku ununge na makiria kuria kwihithite ni gukinungaga muno koguo mundu ni akiagirwo ni kuthambia mwiri wake na kuikaria ukiri mwega undu uria ungi mundu ni agirwo ni kuhumba mwiri wake wega na toriria mundu eguthi nyumba-ini ya ngai ni mahinda mothe na makiria mu kristiano ni agirwo ni kwihumba wega na ungirora riu ndagika ino kanitha cia pentecostal citirekereire ndeto cia kwihumba muno na ithuĩ ni tũronekaga ta tũrĩ thutha muno twanjia kwaria ndeto cia kwihumba andũ magĩũka kanitha-inĩ no rĩu andũ arĩa me thĩinĩ wa social media ni mũkuona atĩ even the pentecostal pastors are talking very much about dressing tondu ni kurakinyire handu wa kristiano maratororokia uhoro wa kwihumba uria me kwihumba na ukaga kuona decency ya ngai ukaga kuona ungai thiini wa mihumbirire irehumbwo ni a kristiano na ni wega mu kristiano kumenyaga kiria agekira agiuka nyumba-ini ya ngai tondu aroka kigongona-ini kia ngai undu uria ungi wa kana wa mbere ni wega muno kufidi mwiri waku wa keri ni wega kuwash mwiri waku kana kuuthambia wa gatatu ni wega muno ku dress properly mwiri waku
na wakana ni wega muno kuhurukia mwire waku. Mwire ungiaga kurutithio wira na urware. Tondu gitumi kiria gitumaga mwire utuike mwire na utuike active ni kurutithio wira. Kogo mudu ukiraga agaikara uguo tuhu ni kuhitiria hitagiria mwire wake. Ndiwe kana ni ure wamenya gutuikaga ati exercise iria njega muno gukira exercise iria ingi ciothe. Ona gukira guthie gym andu aria mendete guthie gym na ndinamugiria. But the best exercise ya kwa exercise mwire waku ni guthie na maguru. Na kiu nikio kiratuma umuthi uyu andu magie na mirimu iria iragitwo ya lifestyle. Tondu hakuhi andu othe ni magiire ngari. Na aria matari ngari mena mbia cia kuingira ngari. The worst thing ni nduthi iria ciragiukire ati kuma haha nginya haria ri nguo ya nduthi nigetha indware ho. So anytime waikarira nduthi kana wathie na ngari ni wagirie mwiri waku utuike wa ku exercise. So it is important wendo wakwa thiini wa ngai ku exercise mwiri waku na gwituikaga ati exercise iria njega iria hotaga ku exercise mwiri wothe ni gukira na guthie karura forest na guthiururuka kuu lita rimwe maita meri with a very good atmosphere that is there at Karura. You are breathing fresh air, provided your security is okay. It is very important kuikuruka kuma haha guthie Kirigiti handu ha guthie nao ngari ugekotwara na maguru. Ndithi ino umwe munene muno every Monday ni nyendete guthie Nairobi tondu ndigithiaga Nairobi hindi ingi na ndigaga ngari yakwa Westlands. And then I will walk all the way from Westlands to the city of Nairobi. No gigaki nya Nairobi. Honiria gorego huriirwo na thimu nicio nyinge. Ngiuragio kana ni ngari ithukire kana ni bia njagire. But it is very important for every one of us to exercise their body. Na mwire wa urutithia wira. And especially mudu ikaraga thi togu nie ndidaga jikarite thi tondu ndagiuka kanitha ni guikara thi, ndathi obici ni guikara thi. Kwira gondwagirwo ni guikara thi makiria maithaa rimwe. After every 1 hour, you should make sure that you walk a little bit. Tondu mwiri waku no uthine ni undu wa uhoro ucio. Uhoro wa gukoma, it is very important for you gukomia mwiri waku. Na nijue dana mwira mahinda maingi, and I want to repeat again. Kwira gwo mundu wothe wina miaka kuma 21, tondu riu ni wakinya mundu mugima. Nginya miaka mirongo ena agirirwo ni gukoma mathaa matandatu. Mundu wothe wina miaka kuma miaka mirongo ena na umwe nginya miaka mirongo itandatu agirirwo ni gukoma mathaa mugwanja. Na mundu wina miaka mirongo itandatu guthie nginya miaka mirongo mugwanja na hau niho ngiri twagirirwo ni gukoma mathaa manana. Nake mundu wothe wina makiria ma miaka mirongo mugwanja nginya riria Mwathani agagwita wagirirwo ni gukomaga mathaa kenda nginya mathaa ikumi. So you have to sleep a little bit early. Na riu ni ugukora mundu wa rika riakwa thaa ithano cia utuku no arerorera kibindi kiria endete muno. Na ndwagirirwo ni gukorwo ukirorera kibindi giaku thaa ithano wina miaka mirongo itandatu. Tondu wagirirwo ni gukorwo wi ki? Wi toro. Uhurukie mwiri waku. It is very important. Na uririkane o riria wetikira kuhurukia mwiri waku uhoro ucio ni ugutuma rucio ugokira with a lot of energy guthie kuruta wira ucio ungi. Gutuikaga nie ndikiri a psychologist no gutuikaga ungienda kumenya ni urende kugia na kindu gitagwo depression kana ni uragia na thina wa stress waje kwaga toro ungiikara utegukoma wage gukoma umuthi wage gukoma rucio wanjie kunyua piriton. Na nui ni kuri andu meka mutugo kau ati ndakomaga atanyuite ki piriton na kangi karia kangi gatuikaga ni kahoma mundu ati no muhake ki atia hindi ya wanjie kuona ndungiona toro mwiri waku ndugie produce toro guo mwene you have a challenge tondu mwiri waku niguo wagirirwo ni ku produce ki toro guo mwene.
Kwa mwere waku ni wakwira, we munoguna ni wagiru ni gukoma. Kwira go, edo kwa thini wagai, idhuwa the togiru ni kule idhari, mwebere ya gukoma. That is very rare to the African. Noni wega muno, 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 dukare, ushoki odhietoro. No wagiru ni kule ya, uikale idhari, mwotane, utane katea. Utana koma, nigetha, ili ili ya wale ya, situike, siya uteithia mwere waku. Tena manemu uyate, ili ili ya siya vata muno dhini wa mwere waku, ni breakfast. And that is very opposite for an African. Ugo kora mudu wale ya gagimanyi gimu no huwaini ya gidi ukoma. Na wagiru ni kule ya gima huwaini, wagiru ni kule ya nyeni huwaini. Todo mwere waku dura ruta wera, gimane ya dhasigana? Nisiyaza mugu waja, kana umiri ya roshini. Na ukoraka mudu warale ya muga te roshini wa bovru, na wakari ya gima hawaini. Na mudu wagiri ilu ni kule ya breakfast, ili ya heavy, to niguo gya na hinya wa guti doki ruta ke. Wera, na adha mugu wajori ya wega, todu ina wiroge. Na hawaini, todu ni kukomiora komia mwiri wa kudukali ya kedu heavy. So, dikire nitro, I am not... Ari mahia na gahoro wa kule meta gwatia. I'm not that, but that is what I hear. The health of your body is very important. Na nikio dukata ya gai, egwito Johanna in 3 John chapter 1 and verses 2, ekuga, I pray that you may enjoy good health and all that may go well with you. In 1 Samuel chapter 25 and verses 6, it says, may you live long life and enjoy good health. Toni ugwati munene muno ugitura miaka mingi. Health yaku ikufirite. Muturire ulituhaga health yaku igikufir ucoke uheo miaka mingi ni Ngai. Koguo mudu ahawayage Ngai. Ati Ngai ungikorwo ukahe miaka mingi ukahe health njega. Because it is very important for you to know that. Na nidre uliria kiuria kimwe, na gemuria non yinero dugwa dre uliria. When last were you able to go for a medical check-up? Dire wiri gete gudi divitare, uke arada gitare, tukwara giovishi, kagweta duare o demero da, dikweta komagweta. Noto dodosio demero da li, niure kodi ete divitare, aga diaga kani ya kaiga, dire muruaru nodoka medical check-up. Because it is very important for you to do a medical check-up. Thiniye, wabere, nwagiri ilo niko make sure nwa monitor BP yaku. Todole mudu waradhi yagi kuraga nogo BP yedhi yagi kakate. Eki abata gira, nigeza dukana kinye hadu atinomu hakomi control na dawa. Tono uke hote kukontrol BP na mai. No hote kukaradu we mudu watu kaka, ugekoro wena BP, unyue mai muno ne kakate. Nekoro kaka. Nori ege kira hau, nomu hako kaje kome kontrolo na ke. Na dawa, todo ni haki njire stage ya vire igoro. Modu ni agiru ni kume nyagiru ya kashukari gake. Na makeri ya duwale makuwa rogombe bize muno. Ni magiru ni kume nyamuhuli wa viashara, mubisho vutani. Modu wadhi orutaka wera, ogo tuma eshirie. Definitely shukari ni otiriga kone maudu. Modu wadhi shukari ni otiriga kone maudu. Na ruko kwenye wega muno kumonitaka shukari gaku hiko siyothe. Nigeza, umenyerele shukari yosu dukai kwa batera. Ginyotuweke ni ukajia kuhutritaka na dawa. Na lereo gazi zivitare, wero nidagetare wena shukari. Tika kutekitare ya death sentence. Tho niku kire ya doi gibu nume shukari na nimeka gate. Nimatora ga. Mudu ni agiru weko menye heartbeat yake kana nirahura wega. Na rau korona ni rato lirika nilia. Teona mudu ni agiru yuko menya uhoro wa breathing yaku. Na hivyo wada tutiria shira yuhoro wa breathing. Na wari unikura atu ikiria. O mudu. Ni agiru yuko breathe. Breathing yaku yukoro ya overnight. Kana tiku kura atu ikire. Ya yukoro ya overnight. Ida da daima divitari November last year. Na mwusho kerie gaigado na anito odigire November. Na gaini ya hemu wakonge wa gutura. Nida hetoka nyamuka uago dhima breathing. Na waga wazi manako, na waga kugurukie, tikega. Todumuthi waga zima, waga kora weite. Waka igane ndashoka kei, divitari. Nwani waga mudo kumenya, breathing yake radhi yatea.
Niwega muno mudu kumenya goro ya kerahu ratia. Pasi ya kuri, ikora kwe hana atia. Uhoroshi urali geririo muno wadu. Kweda kudhimo kansa. Ndanimui kansa awareness nene hete muno. Niwega duwe itikira kudhi kansa awareness. Na makeliarume, naniyo matadhia kade matogoletie. Togutuwekaga every man at the age of 40, you start developing prostate cancer. Every man. Iligana ganorera diege kuraga. Nekulemu ya kuraga na ihenya, nekulege kuraga very slowly. Na ndiyo ikana niwele wamenyate, cancer getuika discovered. Itakulete, itakinyete stage 1, nehonago. Cancer itahonago nere kinyete stage 3 na stage 4. Tukwa ugo edwa kwa dhini wagai, niwe ya muno kumenyerera mwere waku, niwe ya edwa kwa dhini wagai, uikara kwa kimonitaga, BP yaku, gashukari yaku, goro yaku iraho ratia, breathing yaku iraho ratia, ora miribwere ya geagiru neko dikoro roo, because you pay, ukule hao giritha to, na maudumashi omothe meko, nigeza umenye, ulio kuiga mwere waku, ona kwa irako nedagetari, ono horo wa reduce weight. None uigua gahale ka advertisement kwa kaka lady neka igaga. Dagelirie but my body refused. Nemo uigua gakole adu muka igaga. Nekole mire kaka atea. Iregaga. Nureka exercise na nureka but your body is refusing. Nona mwere oge refuse. No hote kwa iga wega. No ore okorea. No kalea wega. No kwa ikalia wega. Na kigoki ya gai. That we should not misuse our bodies. Get a colleague here. You wish you had a colleague here to do today. More than your other idiot to do than a shiadira. I don't misuse a gamere yao atea. Wabere, korode na duede, legia maririkania, that Leviticus, that on Marakero Miramuta Boine, Moduni Agiron Kulirikana, Kiwaki a guy in Leviticus chapter 19 and verses 28. Negetuka netie wikira mire ito tatu. Na nirona ruo horoshu nione nehete muno. Na todu ahulia muvira aigi muno. Na nimurono ule mara koromari ashongi. Diyo kana nimure murona alugo. Mudo wale kira mwiri wake wode ke. Tatu no kashongi hamuno. Agio na makaga liri makoneka. Ona makire mashongi hete kukira nyoka. Ona wakari gumudo maikaraga na mudo ate ya musie. Ena tatu taishio. But in Leviticus chapter 19 and verses 28, kiwoki again nige otuira, mwodo dakama kumwere wake na ke, na tattoo. Na tattoo ikora kwa a gateway, yako igeria demons zini wa muturire waku. Ulioge, mwodo ni you may misuse your body by selling your body for sex. Na neshiosira alionihaha ni mwodo wetuo fauru wakaiga. Don't engage yourself to prostitution. Because when you engage yourself to prostitution, ugega komana mumaraya, utwikaga mumaraya, todunwa komana mumaraya. Na kiwaki ya gai, kekatu giria muno, uhoro, wabudu kwedia mwiri wake, kanane mudhuri, kanane mutumia. Kwe mutumia mwe, dia makiri ni uhoro osio muno, tiwago kuna wanako guito geshagi. Mutumio shu tushama nagia nake. Omudhenya, emudheru. Nagweshi ene mutumio ena miyakata mirongo mwaja. Na deroli ya modu. Nemudhuru wara kuete. Na gedhikuwa mashakaya, geshoka, yulia. Mutumio ne kwa dhiaga. Ne wirale, akwara kwa naguo. Yulio ne modu doe. Kimwira diyo ya kejira. Mutumio shu doe miyakayode. Aturete edagia Nairobi ate baita kwa Kakamega dikimiyo iyo ya Kakamega tinaone kuya kagatea aturete kume mwiretu ginya mutumia wa miaka 27 kwa goto airetu meedagia na tumia na meka gatea meedagia mali akuru na kiwoke ngai ni gukugiria ona mudrume na ni mwi ni kuri arume riu mareedia kuri arume ari ange kana arume makeedia kuri atumia akuru. Mwanaki akali hobia ni mutumia mukuru nigetha magane nake gaini agiritie maudu macio na nikie kuga atiriri, don't you know that your body is a temple of the Holy Spirit of God. Uduri oge
turirikane ijwe as Anglicans kategithimo ne gatugiretie kuria muno kwaguo ndwagirirwo ni komisius mwire waku na kuhonia makeria mudu agirirwo ni kuria kiria agirirwo ni gwikatea ni kuria kwaguo ndukahonagie mwire waku tondu kuhonia mwire waku ni mehia wagirirwo ni kuria ni kuria kiria kikuiganira mwire ini ki waku na ringi ni ukuona mudu ni ekira irio nyingi muno ginyoko na mudu aria abaho muka kana aba gwigiria thithino ni undu ekiri atia are ire na irio iria aria koguo mudu ni agirirwo ni kumenyerera ndakae gwikaga maundu ta macio andu aria makinyuaga johi ni magithukagia mire yao na Proverbs that 1 and verse 6 ni gukiuga he johi kuri irimu na andu aria mareka atia marakua. That is what the word of God says. Na ni ukuona thikũ ici ona andũ arĩa matekũnyua cang'aa andũ nĩ manjĩtie kũnyua waini mũno na makĩria atumia andũ nĩ maranyua waini mũno na makĩria atumia nĩo maranyua tũredi waini na tũ white waini na makiugaga atĩ gaka nĩ kega kanda tiganai na maũndũ macio ya kristiano tiganai na maũndũ macio ndamũthaitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani tondũ wanyua mũthĩ rũciũ no ũgeka atĩa. And then you shall glorify becoming an addict. Ugekora we are addict to alcoholism. Na kuumani hinya muno edwa kwa thini wa Ngai. How can you honor your body, God with your body? One thing is keeping it smart, na negwaleti horosho. Uduwakere, control the desires of your body. Todo idwe tafauti ito, na digiri ni tondu wewe na meciria gutire mundu tari desire no ithwe tutihana magui ithwe tutihana digiri ithwe no to control mire ito kana tugwa kristiano so it is very important for you to control the desires of your body that you may honor undu uri ungi wagirwo ni gwiciria horo ni kurutithia mwire waku wira na ni ndari horo ucio na kiugo kia Ngai ni kiugaga mundu tekwenda mundu tekwenda kuruta wira ona kuria ndagekete ndakarĩe ũndũ ũrĩa ũngĩhona Ngai na mwĩrĩ waku nĩ kanua gaku na kiugo kĩa Ngai gĩkuga atĩ everyone should be quick to listen, slow to speak, and slow to anger. Na kwĩragwo atĩrĩrĩ ũngĩenda gũkua na ihenya no ũrenda gũkua na ihenya haha kwĩre ũrĩa ũgwĩka ũngĩenda gũkua na ihenya tiga gũtinda ũkĩnyua ndawa ya mbĩa tindaga na haro ũkĩharana na andũ na uige marakara ngoro-inĩ ũgũkua na ihenya mũno no ũngĩririz mbara ũtige gũtinda ũkĩenda mbara kũharana na andũ tũ na nĩ ũĩ nĩ kũrĩ andũ metũharo tũingĩ mũno o kaũndũ no maraharana na andũ na kũiga marakara that will lead you to grave within a very short time ũrĩa ũngĩ nĩ wega dance for the Lord woka nyũmba-inĩ ya Ngai inagĩra Ngai wĩna gĩkeno nyonaga taru ni murona uri andu mara dancira a uhuru na uhuru dali araje go korori kata yange yange ona nio mathire taka tanga makeria yo kuona uri andu mara dance ni undu wa Raila ni undu wao wa Ruto but when they come to the house of the Lord wa mera maini rega inage karma tigini rega inake nage keno so inyu muri andu wa Ngai when you come to the house of the Lord can you sing to the Lord joyfully with your bodies kenerai gayosio uriongi tiga kui kumakagio ni maudu no ni kuri andu mamakaga tondu gutiri undu uramamakia mudu uramaka tondu gutiri undu ureka atia na ndugetikagira kumakio ni maudu ona mudu ungi ukakwire atia tiga ucoka kumaka uguo makaga tondu ni kuri andu mamakaga muno mudu ni agirwo ni kumaka no ndu kamake ki muno na gutiri undu utekuona na gutiri mudu utakaigua koguo o ũrĩa ũgwĩkĩka thĩinĩ wa thĩ rĩ nĩ ũtige gwĩka atĩa gũkũmakia mũno ona wa maka rĩ tige kũmaka mũno because you know that God is in control and so kiugo kĩa Ngai gĩgakiuga don't you know that your body is a temple of the Holy Spirit of God na akarĩkia akaiga therefore honor God with your body koguo tũtĩe Ngai na mĩrĩ itũ Ngai arondeithia mwĩrĩ wakwa ũteithagia rĩtwa rĩa Ngai nawe mwĩrĩ waku ũteithagia rĩtwa rĩaũ
ya Ngai thini wa ritwa ria Ngai ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru amen. And especially on the matters of health. Thank you, Bishop, for the teachings on the good health as we take care of our bodies to the glory of God. Nĩtũgũthiĩ kũheana iheo ciitũ, tũkĩgocaga Ngai, tũmenye tũkuoya, tũkũrũgama na magũrũ maitũ, na tũrehe, tũtambũrũkie moko maitũ, as we practice to worship God with our bodies for His glory. Twaheo rwĩmbo nĩ Onyango and the team. Cokeria ngatho Ngai ithe witũ mwene hinya wothe ithuĩ ũheire mweke nĩgetha tũke tũigue kuma kũrĩ we na tondũ nĩ watwarĩria mũthamaki nĩ wega nĩ ũndũ no ũtũririkanirie nyũmba yaku tũtigoke moko matheri na watũhe indo ici nyingĩ mũno twakũrutĩra ithe witũ citherie no ciamũkĩre na nĩguo wĩra ũrĩa ikũruta ũgocithie rĩtwa rĩaku tondũ nawe nĩ ũtwĩrĩire nĩ ũrĩrathimaga kĩyo kĩa moko maitũ Jehova ũngĩrweka o ũguo nĩgetha tũtikanae kwaga gĩa gũka nakĩo nyũmba-inĩ yaku kĩamũkĩre ici mwathani no tũrathime o rĩtwa-inĩ rĩa Kristo mwathani witũ amen. Ngai mwene hinya wothe ithe wa mwathani witũ Yesu Kristo mũmbi wa indo ciothe mũciirithia wa andũ othe nĩ tũkumbũra tũkũrĩa mehia maitũ maingĩ marĩa tũkwĩtagĩriwe Ngai mũnene mũno mahinda maingĩ rĩrĩa tũgwĩciria na rĩrĩa tũkwaria tũgwĩka maũndũ maitũ tũgĩragĩra maramakara maku nĩ ũndũ wamo na tũgatũma tũiguĩre ũru nĩ tũkũherana ma nĩ tũkũigua ũru nĩ ũndũ wa mahĩtia maya maitũ tũkĩmaririkana tũkũigua kĩeha mũrigo wamo ndũngĩkuĩka nĩ ũndũ wa kũritũha tũiguĩre tha tũiguĩre tha irio itũ irwo nĩ tha mũno tũkire maũndũ macio mothe mathirĩte nĩ ũndũ wa mwathani witũ Yesu Kristo mũrũguo na wĩtĩkĩre gũtũma tũgwata hĩndĩ ĩno tũgũtungatagĩra na tũgũkenagĩra mĩthiĩre ĩngĩ mĩerũ nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtio na rĩkumio nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ amen. Ngai mwene hinya wothe ũrĩa ithe witũ wa igũrũ na weranĩire nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ atĩ andũ arĩa othe makahera mehia mao na manaremerekeire kũrĩ we makwĩhokete na nĩmagakirwo mehia mao aromũiguĩra tha aromũkirĩra aromwehereria mehia manyu mothe aromwamũra Ngai aromũhe hinya wa maũndũ mothe mega ona ningĩ mwathani arotũkinye muoyo-inĩ ũcio ũtagathira tondũ wa Kristo Jesu mwathani witũ amen. Rariai ngoro cianyu na igũrũ nĩ tũgathe Ngai mwathani witũ ti itherũ mwathani ithe witũ we mũtheru mwene hinya wothe na we Ngai wa tene na tene nĩ kwagĩrĩire mũno ona ningĩ nĩ wega ona ningĩ nĩ wĩra witũ kũna atĩ tũkũgathage hĩndĩ ciothe na kũndũ guothe nĩ ũndũ ũcio ithuĩ hamwe na araika na araika arĩa nene na gĩkundi gĩothe kĩa igũrũ nĩ tũgũkũgoca na tũgakumia rĩtwa rĩaku rĩega ma tũgĩkũgocaga hingo ciothe tũkiugaga mũtheru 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 mwathani Ngai mũnene wa ita igũrũ na thĩ nĩ kũiyũrĩtwo nĩ ũnene waku ũrogocwe mwathani wa igũrũ mũno amen. Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ nawe waheanire mũrũ waku wa mũmwe wĩtagwo Jesu Kristo nĩ ũndũ wa wega waku na tha ciaku akuĩre mũtĩ-inĩ igũrũ nĩgetha atuĩke mũtũkũri
na kehede o akiru tare ru tare mwe na kenewe mwe newe ru tare mwe hede o akiru tare gogona riari redi iguna riari riagere rukona niodo wa mehia madhe othe uria waigire na agitwa thohoro ino wake mwega mutheru rituririkanaga hede ciothe gikuo giake kia Fatama o nginya riria agacoka ringi ithe witu wiirwo ni tha twagutha muno twenyihitie utuigwe na witikire ati ithwe tuyukie indo ici iria we wombire na cio ni mugate na ndibei o ta uria muruguo muhonokia witu Jesu Kristo aturie ciukagio kiambiriini kiria githeru riria maundu maya mambiriirio gwikwo ni undu wa kuririkanagwo kunyarirwo gwake ona gikuo giake uria utuko ucio wakunyanirwo oire mugate na arikia kugatha Ngai akiwenyuranga akiona igararuto kia kimera kai murio niguo mwire wakwa uria uheanitwo ni undu wanyu ikagai uu rira riothe muri uriaga nigetha mundirikanage we mugate marika kore ira shahaini akia gikombe na rika kugatha Ngai akimanengera kimera nyua ni raigiki ni amwino ni othakame yako yakirikaniro kire kieru ireite to ni undu wanyu na ni undu andu aria ngi ni undu waku ohero mehia ikagayo riria riothe muri minyuaga nigetha mundirikanage kindu kiega no thakame Oh.
kugoco korogia kwi ngai iguru na kuathi korogia na thayo na andu maraiguana ni tugukugoca na ni tugukugatha ni tugutuiriria andu ni tugukumia ni tugukwira thani ni undu wa mwago waku munene we mwathani ngai muthamaki wa iguru ngai the mwene hinya wothe mwathani witu Yesu Kristo mwana uria waciari wa mumbwe we mwathani ngai gatume ka ngai muru wa ithe witu weheragia mehia ma andu a thi ino tuiguire tha weheragia mehia ma andu a thi ino tuiguire tha weheragia mehia ma andu a thi ino itikira ihoya ritu weikaraga guoko-ini kuria kwa ngai ithe witu tuiguire tha ni undu we nowe mutheru we nowe mwathani witu wiki we Kristo hamwe na roho mutheru we iguru muno nene-ini wa ngai ithe witu amen thengiu mwathani ni undu wa kiheo kia miri itu na tondu ngai to matu-ini miri itu niyo nyumba ya roho waku uria wi thiini witu tuteithie kumiikaria wega na igwacithagia ritwa riaku na thengiu ni undu wa kiugo giki kirogia handu thiini wa ngoro citu mweri uyu wothe ithuothe tuone ati ngai ni utumbite turi andu a magegania tondu utumbite turi a muhiano waku tugiikarie miri itu wega na ngai o ringi irotuikaga kugocithia ritwa riaku ora ugitutethia mwathani ni undu wa tha ciaku indi tugutheitha na tugukuhoya no tuonagiriria njira ithuo ndungata ciaku ni getha tukona kuhonoka ni gutagathira ni getha muoyo-ini uyu uria wina ngari uko nyingi muno tuikarage twihokete gitethio giaku kiria kiega mwathani witu na mwene hinya wothe na ngai wa tene na tene itikira twagutheitha kuonereria ngoro citu na miri itu njira ningi ucitherie na uciathe ni getha ithiaga na njira cia mawatho maku na iria cia maundu ma mathani maku ni getha miri itu na maroho maitu maikaragio wega hindi iria turi guku thi ona hindi ciothe ni undu wa kugitirwo ni hinya waku munene ni undu wa Yesu Kristo mwathani witu amen iwarinde mioyo yenyu na nia zenyu katika hali ya kumjua na kumpenda Mungu na mwana wake Yesu Kristo. Nayo baraka ya Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu iwe juu ya kila mmoja wenyu sasa na hata milele. Amen.
tũririkanie atĩ kiumia nĩguo tũrakinya ikinya rĩa wĩtĩkio mũnene mũno, ikinya rĩa kwanjia gwaka cathedral ya diocese ya Mount Kenya South. Inyuothe mũikare mũkĩmenyaga atĩ ithuĩ tũtirĩ twagĩa cathedral. Ĩno yarĩ local church, Bishop Peter akĩmĩtua pro cathedral, ĩgĩcoka ĩgĩtwo cathedral. No na ũrĩa yakĩtwo ti cathedral. Ithuothe nĩ tũĩ ũrĩa cathedral ĩkaga atĩa? Yakagwo. Na kiumia nĩguo tũrakinya ikinya rĩa wĩtĩkio, tuone kana nĩ tũgwaka kĩĩ. Na mwĩtĩkie hamwe nani nĩ tũgwaka cathedral. Na kiumia tũrehe indo citũ, tũkinye ikinya rĩa wĩtĩkio, twanjie gwaka cathedral itũ. Ngai amũteithie na andeithie. Twĩharĩrie nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, tũkarehe ngumo na ũgooci kũrĩ Ngai. Mwathani aroikara na inyuĩ. Rwariai ngoro cianyu na igũrũ, andũ a mũthamaki.